mamwe mamari atukuharireirie Inoro miaraho. Even as we get into this new year, you will see us through, and when we get to the end of this year, we will celebrate success. President Ruto kuga ni aramenya morito maria bururi uragereire mwaka wa 2022. Akenya kurugia mwaka magikungwira na njira itiganite miena ngurani ya bururi. Borithi ni mambĩrĩirie ũthuthuria wa kũragwo gwa ciana 2 itũra-inĩ rĩa eka 5 Kikuyu. Na yuthi kaunti ya Laikipia kunyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya gũtheria taũni ya Nanyuki. Ya mwaka mweru mwiroreri wa Inoro TV tariki mweri uyu wa mbere mwaka wa 2023 ngehoka haria hothe ori ni uramukirire mwaka uyu na ngemi na nduhio na ngehoka maundu maria mothe ugukorwo ugibangira mwaka uyu mweru ni ugukorwo ugithie kana ni megukorwo magikinyanira kuringana na uria ubangite. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, maya ni mohoro ma Inoro miaraho na nituoka nigetha tukumenyithie maria tukuharireirie muthenya uyu wa umuthi. Na tukiambiriria tukwambiriria na ndumiriri ya President William Ruto iria augite ni aramenya wega morito maria marari kwa mwaka wa 2022. President William Ruto oho ni aririkanite uhotani wake githurano-ini kia mwaka kia mweri wa kanana na kauga ni akenetio ni uria Akenya mahotire kunyita kuiga thayo ihinda-ini riu ria githurano. As president and as leaders, we are going to make the decisions that are necessary for us to make progress as a nation. When I came in the office, I had to make difficult decisions about our economy because we were not doing well, and we need to change the foundation of our economy. I found that there were decisions that were made for political expediency for that time because we had an election. And the decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy, but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. We've had to do away with those subsidies because otherwise they would cost our economy big time. We would be spending close to 25 billion shillings every month to subsidize some of the projects or programs that were set out. We did away with those subsidies in August, and I am happy that we have saved our economy huge amounts of money. And we are now well on the way to making sure that we invest in the areas that will drive our economy in a sustainable manner. Tumeweka task force ya kushughulika na mambo ya masomo ya primary, masomo ya secondary, masomo ya TVET, masomo ya university, na ningependa kuwatangazia Wakenya ya kwamba hiyo transition, we will make sure that that transition works in the best interest of ensuring that we have the best and the most qualified human capital that is going to work anywhere in Kenya and work anywhere in the world. It is our intention to build a world-class human capital using our education system. Mimi nataka niwahakikishie vile vile ya kwamba ndugu zetu walio katika upinzani, mimi ninafurahi ya kwamba leo tuko na ndugu zetu ambao wanashughulika na kazi ya upinzani. Hiyo ni kazi ya muhimu kwa sababu inaweka serikali iliyoko katika mahali ambapo wanajua wanafanya kazi na wananchi wanahitaji kujua kazi yao imefika wapi. Ile mimi nilikataa ni kwamba tuendelee na ile mambo ya zamani ya kujaribu kuchanganya upinzani na serikali
ikosekane mtu wa kusema mambo yameenda kombo. I am very happy that today we have a working opposition that speaks to us from the opposition benches, that looks at what is not going right and tells us what is not going right. That is a functioning democracy, and that is what the people of Kenya wanted in our constitution. Kurare na gikeno na ndohio kanitha-ini itiganite a Kristiano makinyita ugeni mwaka wa 2023 na ndumiriri cia wendi mwega na kirathimo kia mwaka uyu kuma kuri ahunjia na atongoria a kanitha ngurani. Njenga wa Wambui ni aracereire kanitha imwe cia ici na kuhariria riboti ino. Nĩ gĩkeno, ndohio, nyĩmbo na gũthathaiya kũrĩa kũraihũire kanitha itiganite. Etekia makiungana hamwe kugira uhoro mwaka wa 2022 na kunyita ugeni mwaka wa 2023. Haha nĩ harĩa Musa atumire andu mathie magathigane bũrũri wa Kanani wa kĩranĩro. Andu 10 magĩoka makiuga mona marimũ na gũtingĩhoteka ũndũ o ũmwe, no andu erĩ magĩoka makiuga mona no kũhoteke. Na hau nĩho ndũmĩrĩri itũ ya mwaka wa 2023 atĩ no tũhote maũndũ mothe nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũhotithagia. Koguo tũraingĩra twĩhokete biacara citũ nĩ ikwagĩra, ciana citũ nĩ igũthoma, nĩ igũthiĩ mathukuru mega ona iria irekire KCPE. Tũraingĩra twĩna mwĩhoko atĩ ng'aragu nĩ ĩgũthira. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho, twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ wega andũ kũririkana gũka nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokeria Ngai ngatho hĩndĩ ya kwanjia mwaka. No reke njuge gũkinyia mwaka mwerũ nĩ kĩrathimo, tondũ na gũkĩrĩ mũndũ ũrakĩrĩ na indo nyingĩ no hihi arakĩrwara aragĩthiĩ, ũngĩ hihi nĩ mĩtino na maũndũ maingĩ mahanĩkĩte. Mwaka ũgĩthira hĩndĩ ciothe andũ makoragwo na ĩrĩa twĩtaga mixed feelings, kũrĩ andũ marakena, kũrĩ mararora thutha makarakara, kũrĩ mararora mbere magetigĩra. No ingĩenda kuga nĩ mũthenya mwega, tũkenere mũthenya ũyũ tondũ Daudi oigire this is the na ciakinya thaa 5:59 Januari mwaka wa 2023 irakinya. Mwaka ũrĩa etekia ũndũ ũmwe na atongoria kanitha metĩkĩtie wĩna kĩambĩrĩria kĩerũ thengia wa moritũ marĩa mararĩ mwaka mũhĩtũku. Mwaka ũyũ Ngai no aratũhatanĩire ta bũrũri tondũ nĩ aratũheire mũthamaki gũtarĩ na ngũĩ na gũtarĩ na mbara na twanona maũndũ mangĩ matarĩ mega magĩkĩka. Nĩ wega ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka na tũkĩbanga mĩbango mĩingĩ ĩrĩa tũrabanga ya mwaka ũyũ. Kũrĩ andũ marauga mwaka ũyũ nĩguo mwaka wake gwaka nyũmba, mwaka kũgũra broti, kũgũra gĩkari na maũndũ maingĩ ta macio. Nĩ wega tũtigate ũndũire ũrĩa wa kũmatha Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, tũmathe ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, namo maũndũ maya mangĩ mothe rĩ Ngai nĩ agũtũkĩrĩria. Oho nĩ maheanĩte matanya ma kanitha mwaka ũyũ makĩria kuma kũrĩ thirikari rĩrĩ rambĩrĩria kĩmera kĩa ũtongoria mwaka mwerũ. Rĩu tũrerĩgĩrĩra no wĩra magũtũrutĩra, koguo tũtingĩerĩgĩrĩra honeymoon ya gũkorwo nĩ marathurirwo nĩ thiru. Mĩeri 3 nĩ mĩingĩ ya honeymoon ya andũ kũiguaga nĩ marathurirwo na kwĩbanga, rĩu nĩ mebangĩte. Koguo tũrerĩgĩrĩra maũndũ mega na mega, na nĩ tũroria thirikari ĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre tondũ rĩu tita hĩndĩ ĩyo maraingĩraga, hĩndĩ ĩyo marauga maroire thirikari ihana ũũ na ũũ. Rĩu nĩ moyo ũrĩa ihana na nĩ mebangĩte. Rĩu nĩ magũithia ngarama ya mũtũrĩre, excuse ciothe ciage nĩgetha Kenya nao makenerere na mahote kwambĩrĩria kuona bata kana faida ya thirikari njerũ. Mawĩra maitũ arathime bamĩrĩ citũ, na koguo mwaka ũyũ nĩ ndĩrona nĩ ũgũkorwo kiugo kĩrĩa Ngai ahete nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwaka wa kĩrathimo,
na mwaka wa kuhingia cirekaniro kana irekaniro iria ciothe Ngai atwereire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Njenga Wambui. Akenya kuma miena itiganite bururi-ini maramukirire mwaka mweru na njira itiganite na aria marekinyagia nyumba-ini cia ikeno maracanjamurwo na kuiyukia mwaka wa 2023 kuri aria twaraniirie nao mari na mwihoko munene ati mwaka uyu ni ugukorwo na ngurani na mwaka wa 2022. Mase Wadia wa Muriithi niwe oharirie riboti ino. 3, 2, 1, ikibanda thaa thita cia kiroko gia gukia tariki 1 mwaka wa 2023 kaunti-ini ya Nairobi rirari ibinda ria gukungwira kuri aria marekinyitie ja na thiini wa nyumba-ini cia ikeno. Endia mairabu makiuga nibinde kabwa kareruite makiria amu aguri majobi na nyama matirabwaga. Raudi ino wira ni mwega turnout ya thizia ni njega gukira aracia ucia ni ura kuhinguritwo ni undu wa covid last year kwari kuhinge. Mwago ota uyu urari kaunti-ini ya Kirinyaga bidi ya kurogia mwaka kuria seseni ya Inoro FM irasajamurire athikiriria ao mwina wa Jamii Executive Gardens Mwea. Na tukita gukunyitanira na mashabiki maitu ni tondu onio matumaga tukorwo twi haria turi. Ri andu akenu muno nao niguo mutugo witu wa gucemanagia na athikiriria aitu na eroreri aitu tukanyitanira tukagia na mwago hamwe etamiyo nyimbire ogatanga eni tanya ria kwari na riria inene muno ati thirikari ni weka kaundu kwi arimi othe amweya tondu ni wona guku tauni itu ndikomaga. Aikari anyere maramukirire mwaka wa 2023 na ndogio na gikeno aingi ao makiuga mwaka wa 2022 urari wa mathina maingi mangaragu wagi wa besa na biathara nyingi kugwa guku makiuga mari na mwiboko mwaka uyu ni ugukorwo no tiganu. Tugithie na mbere kurugia mwaka tuthie mwaka wa 2023 ni turehoka Ngai ni akuruta wira wake tondu Kenya ni gukorwo ri handu haritu muno ni undu wa gukorwo kinya riu turaigua thitima ni ikuongererwo githomo ni gigucoka ria kirarihagio hau kabere-ini maundu macio mothe ni makurituhira mwananchi wa kawaida. Tugatanya atiriri mwaka uyu mweru ni ugukorwo uri muhoreru ni ugukorwo tumenyereirwo makiria ni thirikari yo irathurirwo. Aingi makiamukira mwaka wa 2023 mugite mari na mwiboko munene ati uguka na maundu meru na mega miturire-ini yao. Ngiribotera Inoro TV njitago Masi Wadia wa Muriithi. Muingi wa kaunti ya Kiambu ni uria yumiririe cikaro-ini itiganite gutunga mwaka uyu mweru aingi magethie kanitha-ini kuhoya na gucokia ngatho. Ahunjia a makanitha matiganite ni maheanite ndumiriri ciao cia mwaka mweru guku arumiriri ao makiamukira mwaka mweru wa 2023. Kurari nduhio gikeno mahoya nyimbo coro ukihuhwo na ndarama kuhurwo etikia kanitha-ini itiganite makiamukira mwaka mweru. Kanitha-ini wa Ambassadors of Christ Dedero muthikafu George Kamau akiheana ndumiriri yake ya mwaka mweru. Nikuronekana hata kurana mathina maingi muno na ningi kuriko kwina ng'aragu nyingi no ni ndiramenya undu umwe na twina mwihoko ithui tuthandwa kanitha na aria metikitie Ngai ati bururi uyu na maundu ra maikarite ni megucenjia na gukorwo kwina ng'aragu ehere na thogora wa indo ugwe. Ageni a mabururi mangi aria macerete gukungwira thiguku onao
nao mategutigwo thutha gukenera gukinyanirio na kuruga mwaka mweru. Agazo mwaka mujja 2023 omulungi mulabe obulungi bwa Katonda mulabe ekisa kya Kristo mweyongere okulokoka no musemberera. Happy New Year. Hallelujah. Saying in America, if it is not broken, don't fix it. Our trust in God is not broken. Let's not try to fix it or to change it. Something good, we keep it. Na kuo kanitha-inĩ wa Firstborn Christian Center Gacie Muthikafu Jerry Kibarabara akihea rumĩrĩri ya kanitha ũyũ ndũmĩrĩri ya kũrũmĩrĩrwo mwaka ũyũ wa 2023. Muge na resolution kana itua ria kugate nie ndigũkorwo ndĩmũthia ndĩmũting'oe nie ngirie gĩting'oe kĩa maũndũ thĩinĩ wa gũcokithia Mwathani. 28 Deuteronomy 28. Kumana na morito maria makoretwo kuo mwaka muthiru, ahunjia aya makihe a Kenya mwihoko wa maundu kwagirira mwaka uyu, guku makihoka mbura ni kura kugia buthi, muturire uhuthe na utonga wa bururi ucokererie niguo muingi ndukarituhirwo ni muturire. Na thirikari hote kurugamia ikinyanĩrĩra rĩrĩa rĩagĩrĩire magaidi bururi ũrĩa wagĩrĩire na kuma hau na ithuĩ twĩtaraia na andũ arĩa marũgamĩrĩire kanitha tũthiĩ na mbere tukĩraga andũ aitũ metĩkĩre gũthiĩ na mbere magĩtĩaga watho na nĩgetha maũndũ mothe maikare makũringana na magĩrĩire. We pray that there will be seasons of rain and the seasons of open heaven. Seasons of open heaven, that we will ithuĩ nĩtũkagetha magetha maingĩ mũno. There will be great harvest in Kenya. Ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kamuki. Uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inoro miaraho kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie o hanini no ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria. Tagwate andi ngwetage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ ararita eta njokeria wĩtagwate andi ngwetage wĩtagwate andi ngwetage moro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke moro wathekia no theke moro yakwa ĩcanjamũke. Shabiki wako na shabiki wa Inoro TV ningĩ tũjeceka tutulakana Machete the King na ndĩ haha gũkwendithĩria mwaka mwerũ mũrathime ũihũirwo nĩ irathimo. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ĩno ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Unga nyororo wa ugali moto keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Sharaha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara, kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Gakwamukira orege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Kaunti-ini ya Murang'a muingi ndunatigwo na thutha hari kurugia mwaka. Mukawa wa Norcross Riverline uria ukoragwo barabara-ini nene ya kuma Murang'a guthie Sagana uratafanirie mambura ma mwanya ta uria Victor Kinuthia aratariria. Muingi kaunti-ini ya Murang'a ndunatigwo na thutha hari kurugia mwaka na njira iria mundu angirahotire, kuria ni hamwe na kuina nyimbo cia kugoca na muthungutho. Kumwe gwa kuria kurahaririirio mambura ma kurugia mwaka ni mukawa-ini wa Norcross Riverline, barabara-ini nene ya kuma Murang'a guthie Sagana, na uria ukoragwo rungu rwa rugamiriri wa kambuni ya Magunado. Tunasema ya kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka uliopita 2022, na tunatarajia mwaka wa 2023 ikue mzuri zaidi kwa biashara. Muingi uria yumiritie na njira nene, o mundu agithungutha uria kuhota, ainia nyimbo cia mataro magicanjamura muingi. Gutiriagikaga heri gutekekaga horo igie show noru Ngai ayukahingurite nginya thaa ici. Turauga ni mwaka mweru, mwaka mwega wina irathimo. Na nä kä ambä kia maundu mega ma mwaka wa 2023 tondu event icio ciothe tukorwo tukibanga mwaka ucio tutirĩ twakorwo twina event ingĩ njega kana igakorwo event successful teyo ya muthenya wa umuthi. Ciehanda thaa thita baruti irarathukio gukwaria turaranĩirie nao magĩtarĩria matanya mao mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. No mwaka uyu woka wa 2023 twina mwihoko ati thogora ya indo ni gucenjia, maisha ni mekuhutha, irathimo ni cikuingiha, tukorwo tugicokeria Ngai ngatho na ithuothe twitikire kanitha na kugoca Mwathani, na tukoragwo ithuothe turĩire mwena-inĩ wa Ngai tondu no irateithirie mwaka ucio na maundu macio mothe marito urae naguo. Aini ahuri biacara cia mikawa na atabania magongona matinatigwo na thutha magitarĩria moritũ maria makoretwo ho hamwe na matanya ma mwaka mwerũ. Gwĩciria ona hingo ya Uhuru ni arageretie muno kurora nginya talent na kurora nginya music
ya Kenya na nginya kuri audio na nimurona arimwe ni areta nginya aini nginya kuria State House akageria kumariria na nginya kuma fund niguo mahote gwiteithia na gukiria music ya Kenya. Ni urona ta Nigeria, ni urona ta Tanzania membere itu no na ithu no tukinye hau tungirutira na tu focus na gwikuria na gukuria talent citu na nginya gukuria talent iria nini irendeka kwambata. Moretie thirikari nene kunyitanira na thirikari cia matura na kwarahura tabarĩra iria cingĩkũria matura ta kunyitirira iheo cia andu ethi na kuhea hũri biacara rĩera rĩega rĩa wonjoria. Ũguo tugacokeria Ngai ngatho na tukera thirikari ma support talent mwena wa Mount Kenya, kaunti ciothe, Nyandarua, Murang'a, Kiambu, na ithuĩ aini arĩa rĩu mekuria macinani na arĩa methi nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩmanyitirĩra tarĩ mũthenya ta ũmũthĩ. Ndacia ũmũthĩ ya Okonokras ũngĩmĩrora wega ĩronania kĩndũ gĩtagwo kwendana na kũnyitana. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ahori biacara ni amwe aria mari na matanya manene ma kwandanduka kwa wonjoria mwaka wa 2023 mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu ni kumwe gwa kuria tucemanitie na ikari makirugia mwaka kundu gutiganite na magatutariria maria merigireire. Moretie thirikari iteithiriria ahori biacara na kumahitukiria mawatho ma kumathairira niguo mahote gutherema mwaka uyu. Kindu kiria ingihoera andu na kindu kiria ingimarongoreria ni andu guikara kwa Ngai, tondu kwa Ngai gutire hindi ona economy ya thuka, kwa Ngai gutiguthuka, economy ya Ngai ndiguthuka. Ni tondu nitukoretwo tukihetukira maundu marari maritu muno, ngaragu, maundu maritu muno, muturire ukarituha, na riu nitwitikitie twaroga 2023 maundu ni mekwagira, thirikari ni gutubangira maundu. Tariu twina mutitu guku uria mau maikaraga caves ni nyingi, twina kundu kuingi muno njũĩ-inĩ, kwina ndurumo nyingi, aria mendaga guthie walks icio ndaihu ni mende ni guku gutiri kundu kwa gukira guku. Uguo no tuli thirikari ria ekuo igerie muno gwikira hinya andu aria megukota kuruta mawira ta maya nigetha andu aitu makonaga kundu gwa kuhuthiria meciria. Undu uria ingĩgira kũrĩa thirikari itu menye mũgĩka mũrĩhe pending bills. Biacara nĩ ithirire, pending bills nĩ bilioni magana maingĩ muno, na pending bills nĩ mbeca cia kombirwo nĩ thirikari ya Jubilee kuma kũrĩ andu aitu. Undu ũrĩa ũngĩ counties ona cirĩhe pending bills to cia kombetwo kũrĩ andu aitu. Nakuo nyumba-ini ya mishemanio ya KICC, kambuni ya Royal Media Services manyitanĩire na gikundi gĩa TSO ni marahariirie a Kenya mambura mavuka mwaka kuria aini matiganite maracanjamũrire muingi. Thaa thita cia Kenya mwago uramatio ni baruti na kugemia muciĩ munene wa Nairobi. Na tugetigana na icio cia mambura gukirite itu ria keha itura-ini ria eka ithano Kerwa Kikuyu thutha wa ciana igire kuragwo utuku wa kurugia mwaka. Kuringana na nyina wa ciana ici, murango wa nyumba yao uraringaringirwo na ahingura aratharikirwo na acoka kwĩigua arakora ciana ciake igire ciuragitwo na guikio ndoo-ini ya mai iria iracokire kuhingirwo thiini wa bafu yao.
Borithi kuma Kikuyu ni marahunga mahuri nyina wa ciana igiri iria iroragirwo utuku wa kurugia mwaka itura-ini ria eka 5 Kerwa Kikuyu. Nyonire kairetu gegwikitio ndo mutwe na kahiko hetwo moko gagakomio hau thi ngwiciria gikwambite gaikio ndo gacoka ringi kagwa kohetwo moko no kairetu kaima hostiro ndo thini. Kuringana na andu a itura maratariria ati ngero ino yahuanika nyina wa ciana ici igiri iria ni kahi ka miaka 7 na kairetu ka miaka 5 araguthaguthirwo murango na kuma kuhingura aratharikirwo na kwirigwo no agicoka gukira araga ciana ciake na niho aretanire guteithio. Eri mahura hurire murango maingira ti mamugutha agwa akiura riu ndinacoka kuigua ndungi tondu ni raia riu ngiguire kinjita nyume to ni tukwaniriirie nao haha. Riboti yacoka gutuika ati icio ni ciuragirwo ni andu makiria riu ya hau ndi uria kurito guthie. Komanda wa borithi Kikuyu Catherine Rigera arauga ni marahunga nyina wa ciana ici mahuri kuona kuri na ciuria abatie gucokia kuona ona atharikirwo ndanauga mbu no araguthukire mucii kwa aciari a muthuri wake kuria ni kilomita 2 kuma kuria maikaraga gwetha uteithio. Alikuwa kwa kazi, yeye ni kuitwa aliitwa na akakuta kitendo imetendeka, lakini mama alikuwa kwa nyumba na ndio umeona tumemchukua ndio tuende atusaidie na uchunguzi. So far hatujajua ni nani ametenda hiyo kitendo, lakini tunajua tukiwa na nyinyi watu ya hii area mtatusaidia na information ile mtapata, na tunaomba tafadhali tujaribu kutafutia hiyo watoto justice. Miri ya ciana ici ni twaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thogoto guku uthuthuria ukianjiriria. Watoto tutawapeleka PCA mochari wakingojea upasuaji. Uma eka 5 Kerwa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ayuthi kaunti-ini ya Laikipia ni manyitete itemi mihango-ini ya gutheria tauni ya Nanyuki na itanya ria guthomithia muingi bata wa kuiga utheru. Ni mihango matwarithitie na mbere unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Laikipia makiuga marenda tauni ino yongerere ngumo ya utheru kuri aikari na aria mariokaga gucera guku. Gikundi giki kia andu ethi kiumirite tauni-ini ya Nanyuki merutire kungania giko kiria gitetwo kuria gitagiriire. Na muthi twakini muno na majengo niko tura create awareness. Una muno tete ne ukini muno ta kuweza ku empower the community fata wa gukorwo na mazingira matheru na uria ona magota ku participate. Tondu tukiaria maundu ma waste re moshini marehe na ginya global warming. Ni mihango irehete hamwe ya yuthi kuma maundu-ini matiganite magiteithania na thirikari ya kaunti igitongorio ni ruhonge rwa kumenyerera maria maturigiceirie. Kuma activista mazingira, kuma athaki a mubira, kuma aini, kuma vijana a media, omothe twi hamwe ithuothe kota kufundithia andu turaginya county government ya Laikipia tutongoretio ni CC wa mazingira na sio wa trade ule usikamro na business community nenda kota kuonia andu fata wa kiria wa town itheru. Thikũ ta ici cia Christmas na mwaka mweru andu riria mena sherehe nyingi muno ni makoragwo mena takataka nyingi mateaga o haria mekwenda. Koguo turenda kwira andu a Laikipia county ona tugithie go celebrate horo wa New Year, tafadhali takataka itu muoye muige handu hega. Hamwe na guthomithia muingi bata wa kuiga utheru maugite muoroto munene ni gutiga tauni ya Nanyuki ni yaingira mafuku-ini ma tauni iria theru na uguo aria maroka kuo gucera magatia undu uyu. Mundu othe Nanyuki tauni ena katathi ga thwiti wina chufa ya mai ndukamite thi. Reke tutuke responsible tukotote gucokanĩria mahuti ma maitu tumege handu hamwe undu mbere tukota ku make sure tauni ni theru na wakende tukota kuhujia wira. Reke tuikare handu hatheru na tutuike responsible uria turongania kuiga takataka itu. Handu ha gutheragia tauni ino rita rimwe oro mwaka maugite mekutwe mutugo wa mahinda kwa mahinda o nginya makinyanirie ikiro cia utheru iria ciagiriire. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Mihango ya ukui barabara-ini ya Kisumu guthie Kakamega ni irambire kurugama kwa ihinda kurumirira igongona ria mahoya ria kanitha wa Revival Gospel. Agitongoria mahoya maya mutungatiri Anthony Etesa augete mahoya maya marari ma gucokeria Ngai ngatho kuona mitino barabara-ini ino ni icokete thi gukiringithanio na miaka ya na hau kabere, guku akiuria muingi ugie na ubashiriri. Ajali ya barabarani hatuwezi kusema peke yake ni ushirikina. Ushirikina inaweza kuwa pia, lakini kuna hii kitu ya roho ya kutokujali. Alafu katika hii barabara ulevi pia, mtu amekunywa pombe na anaendesha gari, inaweza kuchangia mambo ya ajali pia. Alafu pia watu ambao hawajahitimu kwa kuendesha magari kwa barabara wanaweza kuchangia pia ajali ya barabarani. Makiria ma ciana 120 iria cikaraga mikira-ini ya barabara kaunti-ini ya Kisii ni ikũngũire mwaka mweru na njira ya mwanya kanitha-ini umwe tauni-ini ya Kisii. Ciana ici ikũngũire thigũkũ ino na gũthambio magũrũ niguo gwĩthema na ndutu hamwe na kũheo irio ni mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa ciana wa Kingdom Child Thomas Omenta akinyitanira na andu a wendi mwega. Akiaria hindi ya utungata uyu, Omenta ni ikitie ritana kuri muingi guteithiriria ciana ta ici. To be able to support these kids from the site perspective, and also from the government, you're also asking the government to also open up more support centers for street children like these ones here. Hapa Kisii County, unajua sisi tunapitia challenge mingi sana. Wananchi wanatuita waizi, askari wanatushika na tupeleka ndani, community wanatupiga. So tunakuwa na challenge mingi, magonjwa yakitupata hakuna mahali tunaelekea. Vijana wangu wadogo kuna wenye hawana mahali pa kulala. Is my encouragement kwamba tuwakumbuke wale ambao wako less fortunate in the community. Hata vijana wanaranda mtaani tusiwachukulie kikawaida. Hapo ndio Mungu ametutoa wengine wetu kuja kuwa watu wa maana katika hii generation. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gutua namba imwe hoka ni gukumemerekeria mohoro kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya ona nja wa itoka kana mihaka ya bururi wa Kenya, na tukiambiriria mwaka wa 2023 ngwihoka ati ni ugukorwo wi hau amu turikoragwo tugikurehera mohoro ona mebemba-ini makiria na thie na mbere na ndugathiure mitambo zitagwo Jenga Wambui na Happy New Year. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Fresh episodes now available on Viusasa. Natiji torre kanuno monto buenete. Mshan bebe yae. Wokangu gochiata tangwire stage maate torre ngora kuna to kolegas. Rweri sumoni bombo. Sumoni gya koraga. Musacho ne lukunya kumbwa ti musacho yo. Oira nega sibusenko butisai. Tago buta mic. Yakanu mumbu mwawe gava. Mukwa bwate pitri. Ya ye timbwati. Akesi mise no tomanye tuko kyo mundata yo muchiu. Bagompange tuko tinyumba. No ready to end. Ya tiba kama itikirega ntugurega nteke. Weka tomanye. Egeticha, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Hawa nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Hakuna tumevuja, basi mavutika. Basi hebu toka nje, toka. Wewe hebu twende kukupatia afisa. Sika hii mwera afisa. Rudisha kuku zako huko, toka. Gukuone ndereva utare na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiririki. Tucerere na Ikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na Koge Koigi. Thimo cito na 0721328383. Share nenda-ini cio kinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Mwana uyu waciarwo na akora ndari hamwe na ithe angiciria horo wa gucokerera ithe ni ekuguruka Cocoa powder ikitukanio na food color ya red ri yeteithagia kuruta kara iyo igako ejamiriru. Gakwamukira rege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Timu ya mufira wa maguru ya Kariobangi Sharks ni hotete timu ya Dukes FC na bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ cia kĩũrata iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Kawethei Kagundo kaunti-inĩ ya Machakos. Timu ya Dukes niyo irahurire bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 46. Timu ya Sharks iracokire kũiganania ndagĩka-inĩ ya 75 na bao ya ũhotani irafungirwo ndagĩka-inĩ ya 85. Arũgamĩrĩri a timu ici maugĩte he bata timu cia mũbira iheo ũteithio ũrĩa irabatara nĩguo ihote kũmatha taranda. Tumeona mchezo mwema kwa vijana wangu, licha ya kuwa saa nyingine ukifanya mabadiliko timu rudi chini, ndio maana kipindi cha pili tumeona vijana wangu wamekuwa chini, ndio wakawaiwa hiyo goli moja juu na Sharks, lakini wamejaribu. Umekuwa na mchezo mwema. Baadhi yao na feel ni labda tu ni fursa wajapata, lakini wanaweza onesha mchezo mwema hata wakipata nafasi ya kucheza kule kwingine. Na baadhi yao ni manafeel pia wamekuwa na opportunity ya kucheza labda pale Nairobi. So hatuwezi sema asoni wa ushago kabisa, kwa maana talanta ni zile zile tu na wameonesha mchezo mzuri. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka andũ nĩ meikagĩrĩra maũndũ matiganĩte marĩa makoragwo makĩenda kũhingia no ti aingĩ mahingagia cioneki ciao. Moritũ ma mũtũrĩre marĩa mokĩte mwaka-inĩ ũrĩa tũratirihire kuma marĩa marehirwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ng'aragu nĩ mamwe ma marĩa andũ maugĩte maratũmire maremwo kũhingia cioneki iria marĩ nacio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Ataaramu a maũndũ ma mbeca maugete thiri ya gutonga mwaka uyu ni kugĩa na ũgĩ wa kĩrĩa mũndũ aronjorithia, wetereri na gwĩkĩra kĩo. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno.
ota mutugo mwaka uyu ukiambiriria kwimeitire kamucemanio na makiandika cioneki iria mekuhingia mwaka-ini no macokia maitho thutha riri turatiria mwaka kwa gutiro ndohingitie ona thithi makeria ndi thire ndinagu cioneki cio ndihingitie kurigana haria turari thutha gukorwo ya kuwa mutoka ndu na kigurika no mwaka ungi ni ngukigura ndari na kioneki okay ndingiuga ndithiete ni nginyoketie makinya mbere matatu tondu ngiambiriria kana mwaka uyu kiambiriria ri wira wako wari thi muno no riu ungirora haha tari ungirora mugogoteni ta uyu ni njihuragia ringi na ngiri 50 kana ngiri 30 na within 4 days or 5 days ni ngorwo ninite riu gakiuga tho he mwaka ungirete riu twagikinyanirio ri ngwiciria no mauri mekome very good. Kenyatta Road itura ria Maram County ya Kiambu turacemania na Gertrude Mwema akihariria kuingira nyumba yake iria koretwo akigithia tunini kwa ihinda ria miaka 2 no arauga rugendo rwa kwigwatira nyumba eno rutikoretwo rwi ruhuthu makiria riu ewi thiini wake. Nyema ni sherehe, you know, like kama kuna watu wataenda I said about sherehe wataenda they pop champagne ya 40,000 50,000 but mi nikifikiria kuna project iko mahali na wacha kidogo yeah. Na mtu anaweza angalia sema kweli ni hustler. Mimi ni hustler like in my family I think ni mimi nimejikakamua, let me just say that nimejikakamua and now wanaona like when nilikuwa nawaambia it's possible, it's possible. Yeah, I'm not coming from a wealthy background, that is it. I'm coming from a very humble background and you know if I did it anybody can do it, that's all I can say. Kinyanjui Gitau uria ni murugamiriri wa kambuni iria yakire Mwema nyumba augite thengia wa moritu maria mokanite na kwambatira kwa thogora wa muturire uhuthiri wa kigina hatari ubashiriri kwaga umenyo wa bata wa kuigithia muthithu na kwaga kwiyitikia ni mamwe ma maria macungiriria andu kwaga kuhingia cioneki cia kuigira uikaro amwe aria ararikia gwakira tiga ni kwiyima matingiri haha igikwira clientele itu ti andu well up igiuga in the society andu moekaine muno makiria mundu wothe we guku ni mareto hustlers ni mundu wihinyanagiriria muno makiria akeyumo muthe nyondo wa rucio hota gukora mundu ena nyumba guku na nginya ngari ndari mekuo mundu okaga maguru ogana matatu nginya hakurura nyumba yake rakwatia kio nda akwira priority thini wa muturire cikoci tofauti na ule turathi na mbere no guthiona ukiuhigaga wakora mundu ungi achuzire agura nyumba ya mbere akiona ni yagia tenant arariho ngiri 50 mweri akigura ingi agia tenant ungi nigetha riria karitaya ri ni akahota guikara lifestyle ina iramuhe income na ndari wira. Ataramu a maundu mokuria wotonga marauga kaingi andu magakugacira ni kuhuthia kiambiriria kinini akiheana muhano wa uria andu makoretwo makihuthia kigina kia hustler no ne ya mundu uri urendia matumbi mundu uri withi fiu nona ka mundu uri uthia akagura ibiriti agoka kumwenderia ngari-ini kana akagura dawa ya mende agoka kumwenderia ngari-ini ucio niwe wa magana macio matano tugiri 50 no ruga ngikoro we urenda milioni 2 iyo ndigugiuka phase 3 kana phase 4 kugureke twape tumihe benefit of doubt tuone ni andu igana meguteithika but people should be very careful dukameyo thiuga consume tondu wa mewa wathi wa consume gutiri kindu guciarithia kabomeyo uhingure kiria ngoro yaku yendete biashara yothe ya irio ni ikaga wega tondu andu nduitagia rucini igetia ranji igetia hwaini kugo horo wa irio ri ni ona no njire mundu ambiriria hau ha irio wambiriria ha irio ri ndugugithonga na irio ni mithemba mingi muno so you can begin there. Mwea County ya Kirinyaga cemania na Jerome Kombozi umwe wa aria manyitite itemi nene ria gukuria tauni ya Mwea akiuga atiga ni ciringi 2,500 gutingire na uigithia wa Nice Digital City onda handa ndarima ikoma mbura ekaga no hindi imwe ngitaithika niguo ndarimire
mboco ngitaithika ngihota kuona 2,500 na ngiciria nie uria ngwika ni ndiambiriria biashara ndakoragwo ngiendia nguo cia ciana na ndambire kugura kakuo kamwe karobota kamwe na guthie gwa karobota kau nginina mweri ngiona gatiguragwo ngimwira nie ndona ndawa cia kuhuhira hingo ciumaga Uganda na Tanzania oguo ngimwira riu ni ngugura ndawa thiengendie kuri arimi migunda-ini ndiare muithikiri oguo ne ndahoire muithikiri mweri ugithira ne ndare na makiria 80,000 na meri iri githira ne ndare na makiria ya 200,000 na meri 3 igithira niguo ndagurire kibi yakwa ya mbere na meri 8 tena thira ngigura ngari yakwa ya mbere na ngiiga nduka ire yari ya ndawa ngikoro ona ndera makombithia ndawa magetha mendia makandeha hau niho manduireire ritwa Mukombozi. Ugita endia mucere mwea ni amwe aria magunikite na kigina kia Hustler amu guku bata ni murimi korwo na mbeca cia kugura mucere wa kwendia ndamarihagia kwenderia thoko-ini ino ni icio cia Hustler ndiragurie tukunia twa kwenderia mucere tondu gakunia ni kibau na ndiabeirwo 700 ungiaga kwibokera tu tonini ndungibokerwo na mbia nyingi koguo no nginya wambiririe tu tonini ucoke uthi wambatirite tondu tari no ni ndiari na ndianeira koguo ndokire ngiambiriria thi ngioka na iguru ate ta ono ngirora mwiri ni urakwira ate ni mundu aruma banangari enduraivite eni andu marigagwo uyuri wanyiteka waga gwaka kuria kwagiriire tauni ri nambiriria kundu kunene aga kwambiriria handu hanini ri ni nduke amunyita andu ingi muno mari na mwirigiriro njitange mbia no riria ndarikirie andu aingi muno ni mokire na makinengere biashara na kwahanaga swamp kwahanaga kundu kwari ndothua na mai na rwari runyanjara na kuri aria marenda kugacira wonjori-ini mwaka ukite thikiriria ciugo cia bata makiria milioni 5 ri marehererio CRB no ndimere na kwenda kwao giki ni kigerio kia Hustler Fund maramba kuheo mbeca iri nini na no ndimoririe na kwenda kwao maheo ni marihe ni nie mukombi uria munene gutire bengi tare ndakomba ngirihaga na nie njugaga na ngetia am credit worth na nende credit record ya kuriha na heagwo ngirihaga na ngombithagio millions and millions ngirihaga na mbeca ciakwa cia kwambiriria gukombithio cia mbere ri ciari 500 ngithie ngikombaga 5,000 20 na korwo ndiarihaga ona muthe ndingigekombithio ona kuhana uguo kwina makoretwo na cioneki itarabatara mbeca ta gutiga njohi thigara kana kunyihia uritu wao mateguthie gym meke atia mwaka ukite wethe cucumber wethe karati wethe kabici na wethe apple ucikie juice-ini kana uci bread ucoke ucuge unywe mai macio ona empty stomach ucoke urina mathaa meri utarite breakfast from there no urie breakfast yaku ungihota iko kuma thaa ici nginya muthenya ukaikara after 3 months uikara wiki igiri utakuria nyama na utakuria junks ukanina mieri 3 ukahinga indo icio for 2 good weeks niki ureka uguo ni tondu wa gutheria system yaku ya nda na thakame yaku no nginya ukorwo ni ta nyimbo ta icio ndinacio ngeria gucitwara ndikioneki ndinakio ni winaga ni nyinaga ahutia kamwe oi tiga ikundokeria thimui ndaire kirabu na no kuonie ndiratinda gakari karia ndakuhea muthenya wotho nihi ndirakendirie ndaigua njega niraitwo riu rwari rwa last year no riu ndina rwa mwaka uyu haya hajenda ndi mwanake kwira ndi muhonoku no nĩ Ngai waigire na maithuĩ twendanage. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.
ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gutwarana na ithuĩ ihinda-inĩ rĩu twakorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria megie ũrĩa Akenya matiganĩte mararũgirie mwaka na kũnyita ũgeni mwaka ũyũ wa 2023. Ndĩrakwendithĩria we na family yaku mahinda mega rĩrĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mwaka ũyũ mwerũ, na tũgakũhoya kuma gũkũ kwa Inoro TV ũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ mĩtambo-inĩ, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, gĩa na mĩaraho mĩega. Ino ni ceceni ya